Francis thutha wa Kimemia ni muthuri wi ihenya-ini. Ihenya roiga ati ni ria gukuria kaunti iria nene muno gitaru-ini gia tene gia gatagati ga bururi iria i utonga munene wa kimerera ta mai, unoru wa tiri na uthaka utahunagia maitho, no nio thini muno gitaru-ini giki makiria ma nuthu ya ikaria kaunti ino makirikana ati makoragwo rungu rwa mukururo wa thina. Mweko wa Nyandarua kaunti uria ndamereire we on high level. Budget yakwa ni ndamambiriria January ino na maundu matwikitwo kwa budget itu tukirikio na mwako wa mbere guti mundu wakwa akiaria maundu mangi thiini wa county thutha wa kwamukira ugi na utaramu wa ihinda iraya thirikari-ini akihungura honge-ini itiganite cia thirikari ngathi-ini ya utongoria na muthia-ini kurikiriria na giturwa kiuge munene thirikari-ini gia utongoria wa aruti a wira thirikari. Ngabana Kimemia uria hindi imwe ari na wendi wa gutuika mubia no agitigira githomo gatagati ahete mweke wa mwanya wa kumenya uria mwaka wa mbere ta ngavana ukoretwo utari. Mwaka mbere ukoretwo wina challenge na indo nyingi cia kungenia. One, kuona ati andu ingi guku akui 99.9% mena goodwill na marenda county ya Nyandarua ithondeku na thie na mbere matirenda bara. Andu marenda kioneki kira twaheire andu ira twathuragwo hasari ndathuragwo ndi governor na timu ira twari nayo mone maundu macio ni mekika thiini wa county ya Nyandarua. Koguo kira kibata muno no ko wina andu mwena waku magi support agenda ria winayo, kana uhoro wa mai, kana uhoro wa thitima, kana barabara, kana maundu ma afya, maundu ma youth itu kuma empower nigetha thino thiri thiini wa county ya Nyandarua. Kuma hindi ya JM Kariuki, kaunti ya Nyandarua ikoretwo ikigumirwo ni njukaniriro cia kiuteti undu uria uimaga atongoria kaunti no kayo kamwe ga kuhuranira ihoto cia wendi wa Wanjiku. Akioya matamu ma utongoria, Kimemia ni ataukirwo wega ni njukaniriro ici na mwaka-ini uyu hakuhi cithararie thirikari ya Nyandarua cigituthurwo ni gwikuirwo kwa uici wa mbeca cia muingi, gwikuanira gwa atongoria na gitama kia mwaka wa 2022. Maendeleo matwitukaga ati tumbe tutigotukirwa mbeca citu ciure. Koguo no twende twagithanirie na gwiciria ona leadership maronire urumwe niguo ifata ni kugeithania tu kugeithania kana ona icio iria ciumite cia leadership ati leadership ni yacenjio thiini wa assembly ni ma MCA mare timu ingikota kurutana na thirikari yakwa tono makoge na leader wa majority na deputy na chief whip na deputy wake maruta wera hamwe na thirikari netha agenda ya thirikari igathi ekendio aiko mako tuiga tukwenda guthondeka bara tugathondeka bara aiko tukwenda kuhe priority digital ya JM na engineer tundu itirahota guthie wega tukare priority wega kuri thini wa budget no ko wina leader wa majority uta support kana uta understand maundu macio itha ni undu wa itha githomo kana kuri moine ku articulate runo ko wina thina tundu agenda cia kurithi ikakuhituka tundu itiraiguika ni members. Ataramu a kiuteti makoragwo makiuga ati bara cia mucii wa waru na iria ciumagira ni kwaga andu mendete kaunti ino na ngoro imwe. Makirugamia cira uyu moigaga ati Nyandarua ndiri mwene amwe andu aingi a Nyandarua ni aguthamira kuo moimite kaunti-ini ingi na Nyandarua mokaga o kumihuthira guthondeka utonga magacoka magathie kuhurira kwao. Niagerie kurehwo na hindi ya campaign ati no umite mwana imete na Ikuru no imete Nyeri no imete Kiambu no imete Murang'a no imete Meru andu kwina andu igikinya Turkana kinya baru ya Ikamba othe meguku na ngimera maundu macio uria ndanona tu thirikari nene ona ukabira mugo mwenyewe tiga ruo gikuine atu maundu ma clan kana kula mundu imete andu matithia na mbere andu ingi gukuru ina meka 40 o generation ngima isharirwo Nyandarua county eyo ni jiganu gutwarithia Nyandarua county guthie na mbere no na thuri ya moimete naku kundu kungi mokete guku ona oni metikitie meguthi ko Nyandarua ciana cio igutongera Nyandarua ugo magiga gavana mwega ukwata kule maendeleo kiu nikio githii na mbere no tungigia andu a bara moke county maji kwira andu nyumu mete ku kana muimete ku kana mugathie ku tiga matuine tugathie turanyirwa Nyandarua. Kiria Kimemia arahoya kahinda-ini gaka ni unyitaniri na atongoria aria angi a kaunti ino gucora kioneki kirumu gia gukuria Nyandarua. Kira tukunindi gweka ni ku coordinate na tugwika uguo thini wa mweri wa January akoni basari kihano iria ndaheana
na iria ciaheanwo nĩ mheshimiwa tutikae kuheana duplicates kuria mheshimiwa ikore na mbeca angenda guthondeka hii maya kwa no hote kwenja bwa kana no hote gwika undu no ndena cia gutwara mifereti na ningokaga muikiriria tunyitanie mbeca citu nigetha milioni icio mahego mundu igana rimwe na iria hetwo bilioni icio ndena cio ithathatu kana kenda cia makoni kenda nĩ ũndũ wa iria twahotie kuthera mwaka ũcio ũngĩ ciothe cione tuone ciateithia mundu wa Wanjiku wa guku Nyandarua county tukitigana kurora maundu ma 22 tutige kurora 22 turore riu umuthi uyu Wanjiku igana wina mai wina thitima na andu igana mata guthomithia ciana ciao national schools aria metwo gundo iga ndikona ciana cietwo national school cithie local schools ya tondu ni cia thini tutura miaka yothe nginya hindi ya JM mai tore twamona nĩ mwamona mũtikenekere Kimemia rohĩtwa mũtikenekere gaita rohĩtwa mũthuri etagwo wa Wero wa Nyambura ũrĩa mũiguaga nĩ mũmũĩ ũyũ okay kanjũke harĩa nyuma nĩtũkenete mũno. Francis Kimemia niwe muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kaunti cia Gema, ngwatanĩro ĩrĩa ĩrehete hamwe kaunti 10 iria ciĩna mathĩna matathiraga ma ũrĩmi wa mũcere, macani, kahũa na mbeniko, no ũritũ wa ngwatanĩro ĩno ndũkoretwo ũkĩiguĩkana ta ũrĩa magavana mangĩ makoretwo makĩhũthĩra ngwatanĩro ta ici kũrũĩra arĩmi a mbembe, igwa na thamaki kaunti-inĩ iria marũgamĩrĩire. Ya Kenya thita na mbere muno twina already twathondekire strategy to ya maendeleo minister zitu wa finance 10 makoto maicemania meri iri thirite guku Naivasha Nairobi na twathondeka blueprint ira tukwenda block itu tutethania na thirikari nene nitha twote guthie na mbere koguo itundikirite no mwaria muno na guti undu mureka no itu ina maundu maingi muno ifangite na twari na thirikari nene tuone kuria mutugire matuteithie muno hasa kugia na flagship tugia na flagship na imwe tu nene o mwaka tukagia na flagship ciganona igirikana ithatu kana inya o mwaka cia bilioni ciganona iguteithia andu aingi. Arĩ ũmwe wa ateti arĩa mena ũtaaramu wa ihinda iraya wathani-inĩ na ũtongoria-inĩ, Ngabana Kimemia oigĩte atĩ kwa ihinda rĩrĩ maitho make marongoreirie kũhingia ciĩranĩro ciake akĩhoya kura, no rĩciria rĩa kũiyũkia muthingi wa ũtongoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri rĩa mũtonya ndekũrĩũrĩra. No guti mundu igĩrĩirwo mahiga mutwe guti mundu igĩrĩirwo mahiga mutwe atĩ ndangĩthiĩ gũkũ kana ndangĩthiĩ gũkũ no ithuĩ nĩ tũrebanga tondũ mũngĩaga kwĩbanga ona andũ a Central Ndamĩra mwaga kwĩbanga nĩ mũkũbangwo o mwaka nĩ tũreorganize tũtira gwĩkĩra maũndũ macio mũno no tũrenda kuga ona andũ a Central nĩ tũrebanga ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhũra ciaca citũ na kũrĩa tũrorete tũtekunagena na tũtongoretio nĩ president witũ tondũ ũkĩrĩ mũnene wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ngabana Francis Kimemia na mũrunawe wa Naikuru Kinyanjui maingĩra wobici-inĩ marutire watho wa gũtarĩria ũrĩa o mũndũ agĩrĩire kwĩhumba agĩthiĩ wĩra, arũme makĩrwo mekĩrage thuti na atumia nguo irahumbĩra maru, ũndũ ũronekana tarĩ mũhĩtũke nĩ mahinda matukũ-inĩ marĩa andũ marerwo matuĩre mũndũ cira ti kũringana na kiuga gĩake no kũringana na meciria na kĩyo gĩake. No Ngabana Kimemia aroiga atĩ ndaracũnga mũndũ mũhera nĩ ũndũ wa watho ũcio na ndũgũcenjagia watĩra. Maũndũ mangĩ metagwo soft power thĩinĩ wa thirikari gũkorwo mwĩ humble kwĩ wananchi na andũ gũkorwo me smart makĩruta wĩra wao na andũ kũiga discipline thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekaga. No mũgĩikara ũguo ũkĩhorera na andũ mekũmũnyita ũkĩhorera ona ũngĩrora kũndũ kũingĩ andũ aitũ mendaga order na andũ aitũ mendaga maheo watho na andũ matuĩke strict na thirikari ĩkorwo strict na maũndũ marĩa ĩreka. Hihi nĩ ũtiganu ũrĩkũ wonete gatagatĩ ga gũkorwo thĩinĩ wa thirikari nene na gũkorwo thĩinĩ wa gũkũ matũũra-inĩ? Gũkũ matũũra-inĩ kĩrĩa gĩthĩna mũno nĩ atĩ ũndũ wothe ũreka ũra affect mũndũ kĩũmbe, ũra affect mũndũ nyina wa Wanjiku, ithe wa Kamau na Njoge na Kamau na Njoge na Onyango na mũndũ ũrĩa ũngĩ yani titakura Nairobi radio na policy mũndũ maingĩ nĩ policy heanai maĩ mbeca ici nĩ cithiĩ ciĩke maĩ ici nĩ ithiĩ ithondeke bara ici nĩ ithiĩ ithondeke no ndũraciroreria kwĩng'ania no gũkũ makorũrerie mbeca itũra na tagu kũu tuma andũ acio matũrĩte manyuĩte maĩ macio na ndigiri na ng'ombe na kĩ gĩothe kũu no rĩu no mwaka rĩu wĩ gavana ũmenye matũra maku mothe kinya gĩcagi ũrĩa mahana na nĩkĩo niĩ tarenda gwĩtĩkĩra ũhoro wa kũrina counties thĩinĩ wa siasa iria tũgĩkorwo tũgĩthiĩ nacio na mbere ndingĩ support kunina counties tondũ county nahota kũreke focus na gĩcagi na mũndũ wa gĩcagi na mũndũ ũtarĩ wagĩa bara ona hanini ũtarĩ wathiĩ
na bara tondu wi thirikari nene atia gutongoria kuma state region focus yo no yage koguo nikio county devolution nikio kindu kimwerehete ati nokota kufocus na mundu we mwenyewe kiumbe not police shiki huko kufocus na police na sheria na mwananchi mwenyewe na thirikari ikuireirie sauti ya mwananchi gakore gitongoria police cia thirikari no rimwe no ikaraga thi ukamiss no makomiss no miss gukorwo gitongoria maundu manene maburi mugima no naguo gitongoria maundu makonie muciari waku andu mwena andu anyu account yanyu hege keno kinene tondu ndakirutire ucio wa maburi mugima na ukiagira tugitiga thirikari njega no tukahota gwika transition ya Ndari chairman na githii na mbere wega no riu nyingi ni kuona nao aria manjiarire nao niki tungimahe githi gukinya andu ingi moi Francis Kimemia ta mundu ukoragwo serious na like moments cia ukoragwo igire ikoragwo cirira twarikia wira hwaini thina witu tukoretwo kuruta wira kinya mathaa motuku muno tondu no igute mandu makiuga ati turuta wira kinya atiri ya gutukire na ni tondu in fact mugaga we urutaga wira utuku ni tondu ria ingithio na wabici Nairobi tuthie turikie COG macau twa COG no ndiuka county nigio ri kinya thinashara maundu makwagirwo no gwikwo muthenya ucio no mwaka mahingi maundu ma muthenya ucio no mwaka mahingi nigetha tondu county itu ikoretwo thutha muno county itu above the poverty line to 46% above the poverty line na national average ni 45%. Nyandarua ngiuragia Nyandarua no iraruta waru nyingi iria ringi iria twi namba 3 waru twi namba 1 paretha mtwari leaders vegetables ni twi namba 1 tugikwata twi above the poverty line na ndo itumara thini uguo nikio urona tugiaka factory cia waru cia mboga twariukia paretha tutakurehe factory cia iria nigetha tuongere value indo icio thino thire thini wa county itu nikio uguo na ingiruta ati wira kuma thaa 2 kinya ati thaa 11 kainuka tandu aria angi uko no makamuda wite 24/7 mwaka wa kerĩ arĩ ta ngavana Kimemia eranĩire atĩ kuhũthĩra bilioni 9 cia bajeti ya Nyandarua na ũbacĩrĩri wa mwanya agĩkinyagĩria mũikaria wothe wa kaunti ĩno mĩbango mĩingĩ ya ũthii wa na mbere tũrĩa kwahotekeka no thutha wa mĩaka 5 nio magakorwo na uge wa mũico wa kana kuhe Francis Kimemia kĩheo gĩa kũmatungata ta ngavana kwarĩ na umithio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tũreherwo project ĩno tutigagĩtuĩke atĩ no